Muingi kuma matura matiganite kaunti-ini ya Murang'a ukoretwo githĩnĩka nĩ wagi wa maĩ ma kũrĩma, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ũrĩmi wao hotome makĩhoka kĩmera kĩa mbura. No rĩu thĩna ũyũ ũkirie gũkinya mũthia na Murang'a ĩtuĩke kaunti ya bũthi, wona tabarĩra iria ciothe thirikari yambĩrĩirie rungu rwa ministry ya maĩ ciarĩka. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Joseph Wairagũ, tabarĩra 21 cia maĩ ma kũrĩma nĩcio ciambĩrĩirio matũra-inĩ matiganĩte, iria ikũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 2.1. Nĩ atĩ future ya Murang'a no ũrĩmi nĩ irrigation, tondũ mĩgũnda tũkĩrĩ nayo nĩ thire nyihanyihĩte na maĩ tũkĩrĩ namo mĩgũnda-inĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũrore harĩa maĩ maroima harĩa kĩanda wa Norcross na harĩa ĩretagwo Riverine, hena intake njega mũno. Kwa mũhiano, imwe cia tabarĩra iria irathiĩ na mbere nĩ ya Mĩrira mwena wa Kambĩrwa Kĩharũ, ĩrĩa wĩra wayo ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 35%, mũingĩ ũgĩcokeria thirikari nene ngatho na kwĩranĩra kwambĩrĩria ũrĩmi wa kũmaguna. Project ĩno ya maĩ nĩ tũteithĩtie tondũ nĩ tũroka gũkũ na mũndũ akona kĩndũ gĩa gũthiĩ kũhũthĩra gwake, na no tũkenete tondũ thutha wa kũrĩkia kũruta wĩra ũyũ wa maĩ macio rĩrĩa megũka nĩ tũgũtirwo nĩ thĩna tondũ nĩ tũkũrĩma namo. Indo ta mahũa gũkũ no ikũre, marĩa magũkĩendia indo ta irio cia cashew crops no ikũre. Wona tabarĩra ici ciarĩka, thirikari ĩranĩire nĩ kwambĩrĩria tabarĩra ingĩ cia kũhe mũingĩ mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu, amu ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. Tũreciria mweri wa September next year tũgĩũka gũkũ tũgakora maĩ makĩitĩka mĩgũnda na andũ makĩrĩma. Nĩ megũthomithio kũrĩma nĩgetha mahote, ona nĩ mambĩrĩirie gũthomithio tũkũmatwara nginya kũngĩ kwĩna project cia mũthemba ũyũ. Tabarĩra ici itanyĩte kwarahũra ũrĩmi matũra ma Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.